national government. Togo ndawire last time SHA ni agirwo gukorwo na pilot project kana yaji kugerio before itwikete ya gutumika. Ungithie mabũrũri maria mangi tariu kwari na project etagwo Obamacare yatikire almost miaka 3 igatuika ya kureherwo wanjiko wa US. Ungithie kundu gwitagwo Thailand ukona project ta icio cia huthirite miaka mingi before cirehetwo utumiri-ini wa andu. No SHA yahuthirirwo o mieri 3 hari kugerio kwayo nigetha yanjie gutumika. Njuge turi na thina mwingi muno wa SHA. Njuge undu wa mbere ni ati tutie na SHA officials utuko. Ungithie tariu hwaini ni urona national government ndiratutumira officials kurehwo kuria thibitari-ini utuko. Wacoka ukona twina thina wa emergencies. SHA ni raremwo gukava emergencies igako mundu ena mirimu iria ya guikara tugeta cancer uguo iyo ni mirimu iria turona SHA igituika ya gukava. No tari ungigia na ngurara akonita andu aitu a boda boda tukona rimwe ni raremwo ni gukava emergencies. No turona uhoro wa atumia ni raremwo kuriha family planning. Tari hindi NHIF turona SHA atuonaga NHIF mutimio ka thibitari after 6 weeks tondu nirio mutimia atimia magiukaga thibitari hindi ya mbere worocio wa family planning. Ukona NHIF ni rarugamira no riu SHA ni rametia 500 na kuri andu matangihota kwirihira. Mundu ni afatie kurihirwo ni thirikari tondu reke njuge ti thina wa kwireherera tondu ithuothe ni kurehwo twarehirwo. Njuge family planning ni right ya atumia na mundu wothe tondu na uciari no kinya ukibangwo ndungigia mwana hindi iria utabangite. Koguo hau tukona hari na igesha tondu thirikari ni agirwo kurora undu ucio tondu NHIF ni rarihaga. Njuge ti mundu wothe ungiona 500 kuri andu turona makiaga 500 na riria merwo mainuke mutimio ucio agoka ohete nda atabangite na ti kaundu kagirire.